Tarĩki 18 mweri wa 7 mwaka wa 2008 nĩ mũthenya Dorothy Gachie atarĩirie ndakanaũriganĩrwo amu nĩ mũthenya ũrĩa mũtũrĩre wake wacenjirie thutha wake kũgũthwo nĩ ngari rĩrĩa akĩraga barabara nene ya Thika aumĩte wĩra-inĩ na thutha ũcio ngari ĩyo ĩkĩũra na kũmũtiga atarĩ na ũhoti wa gũthiĩ. Ndĩtaga born twice kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndaciarirwo kerĩ, nĩ ndaciarirwo rĩa mbere no nĩ ndaciarirwo kerĩ rĩrĩa ndagĩire accident. Gũciarwo kerĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, kuma ngĩe accident rĩu ndĩrute, ndĩrute gũkoma tondũ ndikomaga normally ũrĩa ndakomaga tene, ndĩrute kũrĩa tondũ ndirĩaga normally ũrĩa ndarĩaga tene. Na maya nĩ maũndũ tũhĩtũkagĩra maingĩ mũno tondũ andũ arĩa accident survivors arĩa twĩ Kenya thaa ici twĩ kĩndũ 2.5 million, tũrĩ aingĩ mũno. Mĩaka 12 thutha wa mũtino ũyũ wa Gachie nĩ ambĩrĩirie kambĩini ya kũngania mũigana wa ciringi mirioni 2 iria abangĩire gũteithĩrĩria andũ arĩa manatũngana na mũtino ta ũyũ wake wa barabara na gũtigwo matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na aingĩ ao magatigwo matarĩ na mawĩra. Campaign ĩno rĩ, ndĩrenda tuone mirioni icio 2 nĩgetha tũteithie andũ arĩa matoĩkaine gũkũ nja, tondũ nĩ monjirio nĩ kũgĩa mũtino wa ngari, no matũraga icagi na matirĩ na wheelchair na matirĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũbataraga twĩ wheelchair-inĩ. Rĩu campaign ĩno rĩ, nĩ ya kũ raise mbeca icio. Gachie augĩte thabarĩ yake ĩrĩa ambĩrĩirie gatagatĩ ga kiumia gĩkĩ kuma kaunti ya Embu ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Nairobi na ndagũkorwo akĩhũthĩra ngari cia barabara no ĩndĩ akũhũthĩra gakari gake ga kũmũteithĩrĩria gũthiĩ. Na ndambĩrĩirie campaign ĩno ĩ, tuge kĩndũ ta thikũ 5 hĩtũku, ndambĩrĩirie kũ kuma Embu na ndĩrenda gũkinya nginya Nairobi, icio nĩ kilomita 130, na rĩu twĩ haha Thika, hetagwo haha nĩ Roasters, tũkinyĩte haha, nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrenda nginya Nairobi rũciũ, gũtuĩke rũciũ rĩu nĩguo tũrarĩkia campaign. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrona video ĩno rĩ, no ũchange kĩrĩa ũgũcanga, tũteithie andũ arĩa me wheelchair-inĩ, arĩa magĩte mũtino wa ngari na magakorwo me wheelchair-inĩ. Gachie augĩte nĩ atũnganĩte na mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ kuma aringwo nĩ ngari ona gũtigwo barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ thĩna ũragererwo nĩ andũ aingĩ arĩa manaringwo nĩ ngari na nĩkĩo araikia ihoya kũrĩ matereba akĩmoria makorwo na ũbacĩrĩri rĩrĩa maratwarithia ngari ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.